Ase wa Shiama Rwimbo rwitagwo Demo Engage. Ngĩcia ene korita ina rwimbo rũngĩtiga rũrũ by the by the way thutha wa rũrũ rwa ku Engage. Yes. And then she went to be with the Lord. COVID. Kwa ilazo mahali pema roho yake mahali pema peponi. I'm telling you. Hakoro umaisa ni maundu igikara akihoya. In fact ya ndathomete Biblia-ini ndiraigua kira gituma ri Ngai agigutuhe kiria tubataire ni tondu tutiwe kuhoya. Andu andikitwo uguo Biblia-ini. Biblia he mundu ugite uguo. Koguo kiria utari ri hena connection na muhoero waku akoitagia na githuri. Tutirabatara kuga maundu magitugitia muno indo ciothe tondu cia ngeri o kumuhoya tu no ni we nake ne gikaraga ni andikite akaiga one uiru koguo angana nduramuhoya urenda umuheri ni enda kuhoywo by the ni andu au tone handu harangenirie muno and haraugaga atiri our major problem no horo ucio wakure muri gwika atia kuhoya. Yes, nashindwa na kuomba wewe tu ni kerere tu ugecira ni kuhoya ureka atia urahoya. In fact haugaga atiriri ati mwendaga indo na mutigeaga nacio. Arwe na ithu tragedy ndurenda ngari no njeru raumire ino ereto LX kana ni rwa gandu ni LX rugithikiririe rigiriria mwendaga indo na mutigeaga nacio muraganaga na mukeririria kugia na indo no mutihotaga kugia nacio na ningi ni munegenanagia na mukarwa mwaga kugia na kiria murenda ni tondu mutihoyaga Ngai amuhe. Baul magu kinyara muthoni muno turi atatu uguo niwe wagita gutukira nari muthuri asa uika Paul ale na kirikia rajire ni amutiga gicoke kijire ana bwana ego maundu bayari mwagaga kugia na kiria murenda ni tondu mutihoyaga Ngai amuhe. Muhoyaga na mutiheo muhoyaga na mutiheo tondu muhoyaga uria gutagiriire ni gukorwo mwenda kuhuthira kiria mukuheo na gwikenia na maundu moru. Iwe urenda kuga atia yagera kuga muthari arahoya muthuri nigetha huthire muthuri ucio na gwikenia na maundu moru. Biblia njugite ni Biblia ogera Jakubu inya Jakubu ni James. Yes. James 4. Yes. Uthome kuma hau tu riu thiri ni yakoragwo kuite mburi tatha ati muhoyaga na mutiheo tondu muhoyaga uria gutagiriire ni gukorwo mwenda kuhuthira kiria mukuheo na gwikenia na maundu moru. Wanyita riu Ngai akuhe mutaka ucio urenda ndukahurukirira gwaku guturanjira mutumia turi anagenaga ndonekaga riu utakionekaga riu lake Ngai akamenya riu goja. No, it's very interesting. Yes. Atiriri no ayu ati tuhoyaga na tutiheo take tuthome uria atwagwo guthoma nigetha andu manyite ni Jakubu inya igire Jakubu ni James twambiririe hau inya irauga atiriri ati mwendaga indo na mutigeaga nacio muraganaga na mukeririria kugia na indo na mutiotaga kugia nacio na ningi ni munegenanagia na mukarwa mwaga kugia na kiria murenda ni tondu mutihoyaga Ngai amuhe. Muhoyaga na mutiheo tondu muhoyaga uria gutagiriire ni gukorwo mwenda kuhuthira kiria mukuheo na gwikenia na maundu moru. Tarugo andu marahoya mbeca cia weekend Ngai God is ya gwikenia
ko tagere kakawira kauga ki mari hio no ko makuri hanuthu we ko ndo na misara eseragirwo no ndo amukorwa ndo ingi nao kou maoya gambia chago ikenia na we mo ndo misara na gaserero ni hega rigidia kwira ni ndirahathomete muthenya ungi ati tuhoyaga na tutiheo tondu wa mbere tuhoyaga uria gutagiriire no anyita yes ni gukorwo mwendaga kuhuthira kiria mukuheo na gwikenia na maundu moru riu horo wana kinya hau ri kwa momo koine make ole tutikio joke tukijoke baraki tumenye rere twatigeiro ihoya ihuthuri rego rere itu ndwe na riu nduka we serious ugacoka hau riu kagatiriri na utohe irio cito cia gutuigana no tuhere mehia maitu ugaga irio cia gukuigana au atire handu haraficha ngari ito ngari ni ikeno ngari irokera ru mwena uyu riu ungi ngari irokera mwena uyu ungi haria wathire kwarikira mahoya-ini riu ni morerwo guo rahoya uguo tiguo kwagiriire riu ri ira atiriri na githungu thikiriria na githungu tondu githungu ni njui ni ukui ni James 4 yugaga atiriri James 4 you ask and do not receive because you ask amiss that you may spend it on your pleasures ni marekirira muno ikeno orocio wa gucanjamuka ikenia ni mwikirire muno ni muroneka ati handu hau ni mukoragwo ho yes uhoro-ini wake agucanjamuka wa gwikenia na nikio turahoya tukaumwo ukona tutireka atia tutiraheo Yakobo tuiga ni 3 Yakobo 4 mstari wa 2 aya ni 4 reke turathoma muhari wa 3 riu turenda guthoma na Githweri hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ego twanyita wadhani lazima sigozi yake wadhani lazima sigozi yake ndio wadhani ni tone ugurageria maundu mamwe intention cia kuno nginya ikorwo ngai aciui na ni aciui no korwo ndurauga na hindi ria ureka atia uramuhoya intentions ciaku ni aracimenya ona ungikorwo ukuhenania urenda guthii guteithia ati uheo indo nigetha wone cia guteithia ciana cia ngoria ngai akuwi tondu ni akuwi nginya utari muciare in fact ari ho hinya wa undurume na ituberia mamwanyu kinyitana he was there niamenyire ukimuhenia atia idatariri niamenya idatariu ndugakorwo uroretie maitho iguru ukihoyo henania ukigeria kumugonya ni ngire teko atumia ndigwa matigocoka kuria thina ndikuo na ndiramenya wikendi ana guthie na nyuki weekend God knows yes na nikio ringi maundu matareka atia matarahinga oho ikarite guo ukihoyaga muthuri ukarigagwo muthuri ndiki ataroneka yes we turago kuuga kwa attractaga married men yes God knows the reason why you are attracting married men oho tondu ya muthuri nigetha wikenie God knows why you are attracting bad boys the same otio gocithia ritwa riake Mungu anajua ni precious tamaa yes ikeno na maundu moru enda kaire tukega ngai kwa kaire tukega munyuage na kosisa hari akiria yes hari joint ya hanyu nigetha mwathi na out gakerorerwo no ti ati nigetha mwikiondu wa kugocithia ritwa riake Mungu anajua yes ugatinda huko kwandikite guku ati January na kaba January dry spell eno iria ina guku nja ni nyingi
Oete matiracoka. There is also a reason why kihiko giaku gitararuma. Maundu ma mothe Ngai akoragwo amoĩ. Tondu wa rĩrĩ mothe made into that context. Ya uria tuhoyaga. Twerwo atia. Twerwo atirĩrĩ tutihoyaga uria kwagĩrĩire. Tondu maundu maingi maria turahoya nĩ ũndũ wa tamaa citũ. Na nikio wonaga tukiumwo. Tondu the intentions are not pure. Kira kiratuma uhoe urahoya nigetha wionanie uheo nigetha wike atia wionanie utamburwo unajiringia wale wengine. Ukona Ngai ahe andu matamuhoyaga ugakirohoria atiriri na niguo mwathani gutiũndũ itekĩte kwĩrutĩra nginya indo ciakwa ndĩrutĩiragia na indo ciakwa ngĩũria tu ũhingũrĩre gacĩra kau kahingũke rita rĩrĩ ndĩ narĩ gatenda kamwe tu ga kaunti kamwe tu arĩa matindaga harĩa Cindias na kũrĩa kũngĩ ũkaigua nĩo marĩ atenda na matithiaga kanitha. Na wengia nĩ ũrutĩte gĩcunjĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai arakĩmenya ũrĩa ũrenda gwĩka na tenda ĩyo wona wamĩrĩa kĩthendirio ũkona arakĩmenya nĩ ndĩ mũgũcokanwo na ex waku kana mũhiki ũngĩ ũtũraga wetereire kana hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũra ume gwaku ũkiugaga nĩ wĩra nĩ hĩndĩ ũkũra by the way ona nĩ ũgũkĩra mũtumia ti tawe wendaga. God knows. Na nikio mahoya mamwe matahinga na nikio ndakwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mahoya mũndũ atangĩhoya tondu Ngai ndangĩmahingia. Ngĩkwĩra ona mũici agĩthiĩ kũiya na agĩthiĩ gwĩka ũru ona angĩhoya no akorwo na Ngai wake arahoya no ti ũrĩa mũtũra muoyo mũmbi wa igũrũ na thĩ. God cannot participate in that. Koguo ona honokarĩ ti kuga nĩ Ngai weka atĩa wamũhonokia tondu God was not in that. Ngai nda participate thĩinĩ wa evil kana maũndũ marĩa moru tondu ndarĩ hingo angĩthahia kana athahio. Thĩrĩ ũkuona rĩu gĩcokio kĩo nĩ atĩrĩrĩ nĩ arakira akamenya na nĩkĩo akunũrĩire mũndũ wetagwo Jakubu ũhoro ũyũ na akĩwĩkĩra na ũkĩandĩkwo thĩinĩ wa maandĩko. Ĩra andũ acio atĩrĩrĩ nĩ mahoyaga na rĩngĩ gũcokia mahoya mao tondu wa mbere mahoyaga ũrĩa gũtangĩrĩire na mahoyaga no hinga na mahoyaga mena intentions ingĩ mahoyaga mena mawara mũndũ akungĩtie wara na nokĩo mahoya macio matekaga atĩa matakinyaga matahingaga. Rĩu ero ex ũranjĩraga rĩ coka bara nginyo ũria nĩgetha njĩke nĩ agwĩka atĩa kana nĩgetha twacemania ngakwĩra ũtige ngari yaku tũthiĩ yako ũigua ũrĩa arahuia waca ũgakora mũndũ ũtathiaga nginya kanitha nĩwe wĩ nayo na warutĩte nginya icunjĩ but God knows. Ũrenda ũmĩigaga mũriganĩtie na batha yonwo nĩgetha batha akoneka ena gatua rĩngĩ karĩa maranyua atwarithagia vanigadi nawe wũigĩte ĩno ĩraumire na cikarĩte hamwe ũguo ĩrĩa Land Cruiser 250 nĩo mũriganĩtie nayo hau kana Vela terera tũthiĩ na mũhiki ũrĩa autobiography Range ni na mũndũ ũcio nĩwona ona mũndũ ũcio by the way ti atĩ ũcio wĩ nayo ti atĩ ona ũkĩmũrora ũguo tinũkiuga nĩ mwĩtĩkia mũno ona maitho ma ngoro kinya maũndũ ma mwĩrĩ marĩa aragia na maũndũ marĩa ekaga ithe nĩũkuona na nĩwe wĩ nayo no ngorwo na gĩcunjĩ hatirĩ handũ macemanagia nakĩo kana aneanaga gĩake no we oneanĩte tũcunjĩ ũkaneana tũcunjĩ but God knows the intentions ciaku na nikio rero mũhoyaga na mũtiheo ũndũ ũrahoya ũrĩa gũtagĩrĩire ũrahoya wĩna intention iria itagĩrĩire ũrahoya mũthuri wĩna tũ intention tũngĩ. God knows nĩ thĩna ũrorĩra ũrenda mũndũ wa gũkũrĩhĩra tũ bills ũrenda mũndũ wa gũkweheria ndũretha party na we ũrenda mũndũ wa kũrĩha bills ũrĩgĩcemagia na athuri ene andũ mena mĩciĩ yao akogaga ndũmenyaga ũrĩa gũthiaga na ũkaiga atĩ nĩ kĩrumi gĩatigĩtwo kwanyu ona harĩ ũngĩ ndaikarĩte nake matũikarire 3 months itarĩ ndamenya
ni ale muzie ndacokire guka kugukirwo rimwe ngirigagwo mundu uikagira tu tuonana nake akahoria thimu na hindi ore rutaneirie na njira ciothe kumukenia yes owe no wona mundu waku ri nginya kumuthondekera gwa kamore na kumubrendagira matunda akora kaini tukanini kare ale thoko ya ngara karagura mikorobia na nyamu ira ngitagwo atia atunda kana ke mabura kiugo kiwi fruit na riria ringi ritagwo kiria itunda riko na mbegu nyingi ritagwo ate itunda itomoko yes karagura nginya itomoko na matumbi yes nigetha gathie gatherukie wega matumbi macio karute nyamu ire ya thiini kanyamu karia ga thiini kayeru nigetha guguthondekere riu itagwo atia nyamu iyo itagwo pudding ka itagwo atia matunda ma mahuragwo milk shake othondekere nyamu teyo shake fulani milk shake era uthondekere shake fulani shake fulani ni araguthondekera thutha mieri ĩrĩa kamenya nĩ ũhikanĩtie Go social media. Akaorera social media kukaga. Me I do dating. I'll do two separate things now. Wacha kwanza nikaa hivyo. Nĩ kũhoya ũrĩa gũtagĩrĩire na Ngai ningĩ akamenya intentions ciaku. Yes. Na nĩgũigua haha ngĩigua mũndũ akiuga atĩ nĩ arenda mũthuri gakira ngamenya nĩ menyaga o wega ngamenya you are running from something. Yes. You are running away from something. You are running away from something. Either mathina, responsibility. You are running away from something. Ũguo huarĩ mwana karĩa menyete na wĩre Ngai no karagiria Ngai no ũrĩa kũrĩ no kamwĩra njehereria andũ tacio. Yes. Na niĩ rĩu kĩrĩa ndĩrenda kũneana nĩ ngoro yakwa na wendo nengere mũndũ ũcio na ndĩ mwathĩkagĩra I'll be submissive. Yes. Kũrĩ mũthuri ũrĩkũ ũcio no ndũkahoyaga ũkiugaga niĩ mũndũrũme niĩ ndangĩũka gwakwa anjathe. Rĩu we na athuri arĩa mena atumia mũciĩ ũrĩ marugagĩra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa pancake. Tukana na zaimo wekere na itindrezi riko kamurugira pancake ndio wamenya ni aikarĩtie tondu magwa cross agakorora guo akona ng'ombe ĩrĩa thĩinĩ waku ona guo gũthĩnjwo ti gũkamũ. Adega hau na ndakwira hau ũthiĩre nginya onyina nyina Ngarĩ ũmwĩre he maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya Ngai nĩkĩo mataratũma mahinge ta njĩra atĩrĩrĩ ũrendaga tũhoya nĩ ũndũ waki. Yes. Ekũre ndakĩendaga andũ a kũrĩa gwitũ wĩra-inĩ makĩona ndĩkĩrĩ o muoyo. Yes. Ũkĩmwĩra kũringana na tũthomire maandĩko ũmũthĩ Ngai ndangĩthiĩra irio. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi tucoke mbaranginyo rĩngĩ tũciakoro ona hau nĩ kũthiĩ kwĩra nyina wa mbũrũ. Yes. Gũthiĩ kũmwĩra. Yes. Tondũ no korwo hihi nĩ abangaga akaiga Ngai akĩmũhe mbia wega no agũre kamũgũnda nja wa bũrũri manjũrĩre mwĩre mũgũnda ũcio ũgũraga na ngoro ndũngĩoneka Ngai nĩaramenya intentions ciaku ũrenda kũra no ageithio nĩ Jose Arts. Ndagĩithĩka Jose Arts.